no turathi na mbere tugikũranaga njamba. Njamba itu muthenya wa umuthi ni Ndung'u Nyoro, akoretwo ari muhari-ini wa mbere guteithĩrĩria andu kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, guthomithia ciana oro ũndũ ũmwe na ũkũria wa matũra. Umuthi tukũrane Ndung'u Nyoro. Atekũria marĩgu, Ndung'u Nyoro akarika gũtarĩrĩria ũrĩa agĩire na ritana rĩa gũteithia andu. Tondu tigukira ndakirire ngiuga ni ndirenda gũteithagia andu, no ni kaundu gekĩkire na thutha wa gukorwo tunyitanĩire na arata na tukiona ni gekĩkana gakĩhinga. Thutha ũcio nĩguo ndonire ũngĩkorwo ni ũra involve mũrata ũmwe kana erĩ, mũrigo nĩ ũhũthaga. Rĩu ngĩtuĩka wa gwethaga andũ, tukanyitanĩra, tugateithania na ũhoro ũcio ũgatuĩka wa gũtuĩka successful. So nĩ gwĩkora ndekorire, ti atĩ nĩ gũbanga ndabangĩte. Harĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu, Ndung'u nĩekũranĩire amu auhĩmbĩirie thutha wa ritana rĩake kũiyũkio na njĩra nene. Ngĩmĩikia mĩtambo-inĩ na ngĩona andũ maiyũkie ũhoro ũcio, na kana kau thĩinĩ wa wiki ĩmwe nĩ gakoretwo gacangĩirwo mbeca na gagatwarwo thibitarĩ na gakarigitwo na gagĩthianga wiki cigana ũna, kana nĩ gakoretwo gacoka cukuru. Rĩu ũhoro ũcio ngĩigua wahutia na njĩra ĩmwe nene mũno, na ngĩona kaĩ tũngĩnyitanagĩra na njĩra ĩyo andũ nĩ mena ngoro ya gũteithia. Rĩu nĩ ngoretwo njoereire ikinya rĩu na nĩ tũthiĩte makĩria ya mĩaka 4 o tũgĩkaga ũguo. Oro mũthenya na ikereka rĩa Rũhĩa, andũ aingĩ makĩambĩrĩria kwĩyumĩria kũhoya ũteithio, na ũguo akĩandĩkithia gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Affecto. Kĩrĩa gwathire nĩ atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrutaga wĩra ũyũ kaingĩ na kaingĩ, nĩ twakoragwo o mweri twĩna andũ maratũhoya ũteithio, na nĩ ndakoragwo ngĩhoyo ngĩamũkĩrwo ihoya kana makaya kũrĩ andũ makĩria ya 80 thĩinĩ wa mweri, na thĩinĩ wa mũthenya. Na nĩ gwakinyire handũ rĩu tũkĩona wĩra ũcio nĩ waritũha na ndũngĩrutwo nĩ mũndũ ũmwe, na nĩ ũkwenda gũkorwo wĩ structured mĩrutĩre-inĩ, na nĩkĩo twambire tũkĩrũgamia na tũkĩamba gũthiĩ kũregistrwo, na tũkĩregistrwo twĩta organization ĩtagwo Affecto Foundation. Rungu rwa gĩkundi kĩa Affecto rĩu matangĩkagĩra mathomo, ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũkũria wa mĩtũrĩre ya andũ. Ũndũ wa mbere ũkoragwo ũrĩ gĩthomo. Nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩtie mũndũ mũthĩni na mũndũ wĩna ũhoti, gĩthomo nĩ gĩtũmaga makaigwo level ĩmwe. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ningĩ nĩ tũthiaga tũgakora mũndũ wĩ hatĩka-inĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ, agakorwo ena mũrimũ, andũ ao rĩngĩ matirĩ na ũhoti, tukageria ũrĩa tũngĩcaria mbeca nĩgetha mũndũ ũcio tũmũrũgamĩrĩre ũhoro wĩgiĩ kũrigitwo gwake. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa twĩkaga nĩ tũkoragwo tũbilivĩte atĩ mũndũ ũngĩmuonia gũtega thamaki nĩ ũkũmũteithĩrĩria na njĩra nene nĩgetha akahotaga gũtega rũciũ na rũciũ rũu rũngĩ. Ũmũthĩ ũyũ ndangĩaga ũndũ angĩrahĩra. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, Ndung'u angĩrahĩra akinyĩirie ũteithio ta andũ aigana ũguo. No rĩu ũrĩa ingĩhota kuga nĩ atĩ nĩ tũkoretwo tũcangithĩtie kũrĩ Akenya makĩria ya mirioni 80 ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũteithia andũ. Agathiĩ na mbere gũtarĩrĩria atĩ gĩkeno gĩake kiumanaga na gũteithia andũ aingĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia mũno makĩria nĩ kuona rĩngĩ nĩ muoya kaũndũ mũndũ ũrabatara gũteithio, nĩ muoya na nĩ mwawĩkĩrĩra effort, na ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩra. Gĩkeno kĩrĩa wonaga na mũndũ ũcio ũteithĩkĩte gĩkoragwo gĩkeno gĩtũcokagĩrĩra na tũkaigua nĩ tũrekire ũndũ wagĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Hihi nĩ mathĩna marĩkũ ũkoragwo ũgĩtũngana namo thĩinĩ wa mĩrutĩre yaku ya wĩra? Mĩhĩnga nĩ mĩingĩ, tondũ njĩra ĩrĩa tũhũthagĩra ya kũhoya ũteithio nĩyo ya mĩtambo ya kĩrĩu, na rĩngĩ nĩ hakoragwo he hinya rĩngĩ andũ gũthuthũkania mũndũ ũrĩa wĩna kesi ya ũma nĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya ũma. Rĩu nĩ ũthiaga ũgakora ũngĩaga gũkorwo ũgĩka proper vetting, no ũthiĩ ũteithĩrĩrie mũndũ gũcoke andũ moke mone rĩngĩ nĩ mũndũ wahoyaga mbeca na akorwo ndarĩ mũndũ warĩ very needy. Na namba 2 nĩ ũthiaga ũgakora harĩ andũ rĩngĩ megũgona ũrĩa tũreka no magathondeka rũgano rwao na magakoragwo ĩyo nĩyo njĩra marahũthĩra kũhoyaga ũteithio
kuma kuri andu no ti andu auma riu ni hakoretwo hari na challenges icio no turakigeria kumenya uria tungihota gukopa nacio. Aneciria gutiga guteithia andu indi wendo wake wa guteithia ukamuhota. Ndanakorwo na reciria ringi ngatungana na kiundu gigakorwo kindindikite view ngaigua hihi taingitiga no ndarikia kuona andu aria manateithika ni tondu wa kunyitanira gwitu na kunyitanira kwa Kenya ngaigua horo cio wanjokia hinya na ngenda ati ingigatungana no nginake uri o hatikaini uguo ngakoragwo niwe ndirona no ti mathina maria mararehwo ni andu mwanya mwanya. Riu ni meciria makwa hindi ciothe ndokira ndatungana na mundu uri ndoteithio ndoraga mundu cio bataire uteithio. Na ciigie gutuika muteti ndaraga undu wa kuuga. Na ithuĩ platform iria tuhetwo ni ya kuhunjia ungai through community service. Riu reke njuge ndire na itanya na ona kiria kingituma mundu erigĩrie gutuika muteti ringi ni arehe ugaruriri thiini wa muturire wa andu na ngikorwo ugaruriri ucio ni ukuoneka haha turiri riu ngukigia na reciria ringi niki gito gukinenehia ngunenehia haha turi. Kioneki giake rungu rwa Affecto ni gukorwo na thukuru wa Affecto rundu umwe na thibitari wa kurigita ciana murimu wa cancer. Next 10 years andu acio ni megukorwo me different areas, different sectors magisavu bururi wao. Tugithianga ihoya ritu ni tukorwo twina Affecto school nigetha impact ya wira turaruta ikorwo inene. Tukiuma hau o acio riu graduates aitu mathi macoka ni meguka matutaithiririe to set up an Affecto cancer hospital, children cancer hospital. Wiruteri wa Ndung'u hari makinya maria atacukitie magwa kabururi kugerera githomo oro undu umwe na ugima wa mwiri niguo cungiriirie tumukurane ta njamba. Nugari wa Mbui, Njata TV.